Ekũĩrwo ya atandatũ makinyĩtio mbere ya mũcirithania rĩa kabaria wa igoti rĩa gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩthitangĩrwo mahĩtia ma kũnyitĩkana na mĩguongo ya njogu ya mũigana wa ciringi mirioni 2.9. It is true the accused persons are charged for having wildlife trophy. If the charges were proved, then the penalties are very stiff. That the court must bear in mind, because where the charge is more serious and the punishment is more heavy, in determining what terms are appropriate, the court must then find a balance between protecting the liberty of the person. Atandatu aya ni Samuel Muremi Gacoki, Patrick Njogu, Christopher Kinyua, James Kibara, Peter Mweria na Eliud Mwangi mathitangĩtwo atĩ kũrĩ mweri 19 mweri mũhetũku thoko-inĩ ya Kĩmunya nĩ mahobanĩirio na mĩguongo ĩrĩ ya njogu ya kilo 4 ĩndĩ nĩ mareganĩte na thitango ici. Thutha wa kũregana na thitango ici, Ekũĩrwo nĩ marekereirio na bodi ya ciringi mirioni 1 kana ciringi 500,000 mbeca baribari. The first to 6 accused persons shall each be released on a bond of 1 million shillings with one surety of a similar amount, or an alternative of a cash bill of 500,000 shillings, that is 500,000. Cira wao ũgĩtanywo gũthikĩrĩrio tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.